Thabarĩ itũ ĩratũkinyia mwena wa Uthiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tũracemania na Evans Wainaina mũthuri wa mĩaka 51 ũrĩa ũkoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda rĩa mĩaka 6 atekuma harĩa akomaga. Evans akoretwo akĩhuhia kũgerera mĩtũngi ya rĩera thutha wa mahũri make gũkorwo matekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kũrũmĩrĩra ndwari ĩrĩa akoretwo akĩhũrana nayo ya homa ya mahũri na ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũhinyĩrĩirie mũno makĩria. Evans aratũtarĩria mwaka wa 2014 nĩguo amenyire ena mũrimũ wa TB thutha wa gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ ngũrani na mũrimũ wake gũkorwo ũtekũmenyekana. Kuo mambire kũmenya ndĩna thĩna wa lungs no matianjĩrire matianjĩrire wega tondũ makĩndicanji ndioĩ atĩ nĩ lungs ciĩna thĩna. Mũthenya ũrĩa ndandicanjirwo ndoka gũkũ ndiararire no gũthiĩ ndathire thibitarĩ Kĩnjabi. Damaris Nduta na ũrĩa nĩ mũciari wa Evans nĩ atarĩirie ũrĩa makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ ma kĩmbeca kuona onake ndahotaga gwĩtwara na magũrũ make thutha wa kũgũa arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtangĩkĩra mũriũ. No ngoragwo ndĩna thĩna tondũ nĩ ndathondeketwo kũgũrũ na thutha wa kwambĩrĩria kũhona mĩkiha ĩkĩrega gũkũnjũka. Rĩu ndathiĩ thibitarĩ ngĩrwo no thire kũgucio ngĩkĩaga mbeca. Ndagĩtarĩ wa mahũri Profesa Juma Bwika nĩ atarĩirie bũrũri wa Kenya ti andũ aingĩ mangĩtĩkĩra kũheana mahũri mao ta ũrĩa ciĩga ingĩ ta higo iheanagwo, ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩrio nĩ andũ kwaga ũmenyo mũiganu. Worldwide, the biggest challenge for organ transplantation is the lack of available donors. In our country, for organs that require so you need an organ from a dead person, so you need a dead donor. So for instance, a heart transplant or most of the lung transplantations require you harvest the organs from a dead person. There are legal challenges because we don't have the legal framework to allow us to do the lung this organ transplantation. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩkĩũria andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria kũrĩha mbiri ya thitima ĩrĩa ĩkinyĩte makĩria ma 130,000 amu nĩyo mahũthagĩra na mĩtũngi ĩno ya rĩera nĩguo Evans ahote kũhuhia. Tũrahoya well wishers twĩna mbiri ya thitima ya kuma 130,000 na twĩna solar ĩyo nayo ĩrenda kuma 150,000. Rĩu tũkona tũngĩhota kũ meet Evans no ahote gũikara mũtũrĩre ũrĩa Ngai amũhete. Oho bamĩrĩ ĩno nĩ maugĩte kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ makoretwo makĩmarutĩra mũkana wa kũrenga thitima angĩkorwo mbiru ndĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo kwa ihinda rĩrĩa maheanĩte, ũndũ ũrĩa ũmaritũhĩire mũno amu o mũthenya mahũthagĩra ciringi 4,000 kũihũria rĩera rĩa oxygen mũtũngi-inĩ ũyũ. Na rĩu tondũ nĩ hakinyĩte hau acio anene makambĩrĩria gũtũma andũ angĩ moke mone na magaitwĩra no nginya tũrĩhe tondũ na thibitarĩ thitima no irenga no irengagwo na ingĩaga gwĩka atĩa ingĩaga kũrĩhwo. Mbiru ya thitima yũkaga ĩ igũrũ mũno which nĩ challenge gwakwa rĩngĩ nĩ ĩthiaga ĩgakorwo ĩna arrears magatemtwo rĩngĩ gũka kũrenga kwenda kũrenga. Ũngĩenda gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku harĩ namba ya thimũ ya mwarĩ wa nyina na Evans na nĩyo 0 7 1 1 6 9 1 9 1 3 na marĩtwa nĩ Emily Wambui Kĩhara. Rĩu bamĩrĩ ya Evans ĩrahoya andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria na ũteithio o wothe nĩguo makorwo makĩgũra solar ĩrĩa ĩroneka gũkorwo ĩna raithi ĩringithanĩtio na thitima. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.